Thutha wa kuhingirwo rumande thiku 20 EKUIRWO MUGWANJA a wendia wa njohi iria yoragire andu 23 mwena wa KANGAI MWEA kaunti-ini ya KIRINYAGA matongoretio ni mwene kirabu gia California John Mureithi hamwe na maabitha na borithi a ceceni ya KAMBUNI ni makinyirio igoti-ini ria Kirugoya mbere ya mucirithania Claire Wanyama uria wathanire Mugwanja ya mahingirwo njera-ini kwa ihinda ria thiku 7 metereire mahingũrĩrwo thitango cia njũragano. Akirekereria itua riri mucirithania Wanyama ni athanite EKUIRWO aya mahingirwo njera-ini ya Kirugoya na Embu metereire guthurimwo meciria mbere ya mathitangitwo na mahitia maya tariki 14 mweri uyu. The first charge is conspiracy to commit a felony. Jointly, you conspired to commit an offense of stealing assorted alcoholic drinks from the exhibit store at Kiamashiri police station. EKUIRWO aya matongoretio ni maabitha borithi ya Kiamashiri Francis Muteithia, Brian Kariuki, Alan Chalo, Kennedy Mugambi, mwene kirabu gia California John Mureithi, Anthony Muthe na Lydia Wajiru ni manyitanire kuiya njohi thumu iria yaigitwo thito-ini ya ceceni ya borithi ya Kiamashiri ta uira gatagati ga tariki 6 na tariki 16 mweri wa keri. Most of them are police officers who are supposed to protect them. Maya mokite riri thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thinie yaniriire gutabanagia mihang'o ya uthurimi wa njohi na dawa cia kurefia mahinda kwa mahinda niguo kunina kaimana njohi ngananie guku minister wa ugitiri wa thinie Professor Kithure Kindiki akirekereria maritwa 55 ma imwe cia kambuni iria ihetukitio guthondeka njohi guku bururi-ini na iria ihetukitio ni ruhonge rwa kurora wagiriru wa indo KEBS na cio kambuni iria itagukorwo cianiriirwo guthie na mbere na uthondeki wa njohi cihingwo thiini wa thiku 10 ciukite. The problem we have had as a country in the past is that we have treated this problem as a social problem. People are addicted to drugs and alcohol, so it's a social problem. We have treated it as a health problem, but it is a national security problem. Hamwe na kambuni cia njohi iria ihetukitio ni thirikari ni Keroche Breweries Limited, Kenya Breweries Limited, London Distributors, Fai Amarillo Limited, Moonwalk Investment Limited, Mount Kenya Breweries, Savannah Brands Company Limited, Two Cousins Distillers, Vine Park Limited, Kenya Nut Company Limited, Kenya Wine Agencies Limited, Savannah Brands Company Limited gatagati-ini kaingi. Kindiki ni augite thirikari ndiraregeria moko bara-ini ya njohi thumu guku akiuga ingiaga kuhitanwo nayo ni kuhukia ruciaro rwa rucio. Tutakuwa na MCA, everybody will be a zombie. Hakuna MP, hakuna minister, hakuna askari, hakuna nurse. It is a threat. This is just like terrorism. Makinyita mbaru ikinya ria thirikari ria gukanja marua ma thondeki ya njohi cia gikiro gia thi kiama kia neirabu bururi-ini ni kiugite ni kihariirie kurutithania wira na thirikari niguo kweheria kaimana ahuri biashara aria matari na marua na aria marendia njohi thumu kuri muingi wa bururi. Na tumekuwa tukilia kwa sababu wale ambao wanauza counterfeits na illicit wamekuwa kitufinyilia na kuharibu biashara zetu. Kono mahote gutuoya ithui na irabu tuikare thi nao nitukumahe na uthondekaga njohi no riu ure mareka ri marathumbura aria mena license. Mwena-ini wake uria wari muikariri giti wa Nakada John Mututho ni uritie na irabu gutigirira ni media njohi iria ihetukitio ni thirikari udumwe na kuhingia watho wothe uria ugathikitwo wigie wendia wa njohi njitikirie guku bururi-ini. Na andu aya endia njohi ici njuragani mathimete thirikari makamonera 18 makonora mangeka ri no moke kinyamegage no rithuragwo kuria no gutuika minister. Shame on you. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.